Ndũgamano cia mĩgũnda na ũgayania wa magai makĩria harĩ andũ a bamĩrĩ ĩmwe mũhuro wa kaunti ya Murang'a rĩu irerĩkana gũthiĩ na mbere na gwĩthegea, rĩu ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria ndũgamano haranio na ikuũ. Maina wa Ndung'u nĩ ũmwe wa aikaria gũkũ ũrĩa ũratarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa mabatara motungata ta ma gwĩka search na maũndũ mangĩ. Nĩ ndatwarire forms cia mutation na cikarĩte kwa district surveyor, na thĩna ũikarĩte nĩ ũndũ wa district surveyor nĩ ikarĩte mũno agĩcaina form icio tondũ it's now 7 months. Nĩgetha mathĩna maya manyihe na haro ithire na gũkũ mĩciĩ na andũ nĩ maneo taitũ tondũ mũndũ enaga taitũ ona thĩna nĩ ũnyihaga tondũ nĩ ũgũgĩkomba. Rĩu taitũ ũngĩkorwo mĩeri mũgwanja ndĩkuma rĩ gũcokererwo oho mũciĩ ũcio ũngĩaga haro atĩa na andũ aya othe mategemeire taitũ ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ bamĩrĩ nyingĩ ikĩrĩkana gũkorwo na mĩmba mamenanĩte kumana na kũgucanĩria magai. Wagi wa wabici cia mĩgũnda mwena ũyũ ũkĩgwetwo ta ũndũ ũcũngĩrĩirie ngahĩha ici. Makaya nĩ matũkorete nĩ tũiguĩte he ofici ĩ hau ya registrar ndonekaga kana ona akĩoneka ndarutaga wĩra. Ta rĩu itũra rĩa gwitũ kama ũhahe mũthuri ũnegenete mũno atũra okaga gwakwa nĩ mũgũnda nĩ marĩkirie succession mĩeri mũgwanja mĩthiru no document itũra kwa madam. Nĩ tũhũmĩte mũno nĩ gũtũra tũthiaga kũu na tũtiraheo services wabici-inĩ ya thirikari thĩinĩ wa Murang'a Dad's office. Na nginya ona ũrigie kũgũra search nĩ ũraikara ihinda inene mũno. Wabici-inĩ cia mĩgũnda taũni-inĩ ya Murang'a ikagwetwo gũkorwo na raini itarathira cia andũ arĩa mokĩte gũcaria motungata matiganĩte. Rĩu kũhingũrwo kwa wabici ingĩ gũkĩgwetwo kũhũthia maũndũ wabici-inĩ. Kwĩ andũ makoretwo magĩplan gwaka commercial plots na nĩ ũndũ wa delay ya taitũ matingĩhota kũhĩtũkĩrio nĩ ũndũ wa kũrĩa gwa planning. Andũ megũgĩtũra magoti-inĩ gũthitanga ikuũ tondũ document igĩtũraga ofici. Wĩra nĩ ũrorwo tafadhali gavana nĩ twakũhoya na gĩtĩo kĩnene ũtũrorere ũhoro ũcio wa mĩgũnda. Aikaria gũkũ Murang'a ya mũhuro nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Murang'a kũhingũra wabici ya mĩgũnda gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona makoretwo makĩoha thabarĩ cia kũraya nginyagia taũni-inĩ ya Murang'a rĩrĩa rĩothe mabatara motungata ma mĩgũnda. Gavana Kang'ata nĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa tekinoronjĩ nĩ wakiri nĩ ũyũ ũhoro ũyũ nĩ kũrorwo kwa nĩ maũndũ magĩcokio system ũrĩa makĩagĩrĩire tũgĩthiĩ digital tondũ ũhoro wa green card gwethagwo ĩkaga. Ona ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.